nĩ raini ndaya cia Kenya magetha motungata ma ũrigiti ũtarĩ marĩhi kanitha-inĩ wa JCM mwena wa Ruiru thutha wa kũnyarirĩkĩra mĩciĩ-inĩ na andũ arĩa itiganĩte, aingĩ makiuga makoretwo matekũhota kũrũgamĩrĩra ũrigiti wao thutha wa mũtũrĩre kũritũha. Kũringana na arĩa magunĩkĩte na motungata maya matarĩ marĩhi, mũtaratara mwerũ wa ũrigiti wacio ũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene. Andũ aingĩ nĩ arwaru gũkũ mũno, ona ũngĩrora andũ angĩ nĩ ciothe na angĩ mena mathĩna maingĩ mũno, no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani tondũ ũrĩa Bishop ekĩte nĩ megũtuĩka gũteithĩka na mone maũndũ mega. Ona mũndũ aga ndawa erwo athiĩ akagũre, bora nĩona ndagĩtarĩ na amwĩra atĩ ũrĩa egwĩka na mũrimũ wake nĩ wonwo, koguo rĩu hau hatirĩ thĩna, Ngai hamwe na ithuĩ. Kana rĩakwa kũrĩ thirikari rĩgiĩ maũndũ maya ma SHA nĩ mahote gũkinyĩra nginya arĩa matoĩ nginya meke kĩndũ gĩtagwo gũkinyĩra andũ kũrĩa, matware gĩthomo nginya mĩta-inĩ, tondũ kũrĩ mũndũ ũtoĩ nginya SHA nĩ kuga atĩa, kũrĩ ũngĩ ona atoĩ angĩambĩrĩria process kũ. Gũkorwo thirikari no ĩhote kũingĩra matũũra-inĩ thĩinĩ biũ, meke kĩndũ ndiũĩ kana nĩyo ĩtagwo civic education, mathi makĩerimishaga wananchi na nĩ mamakore nginya plot thĩinĩ. Nĩ kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ thirikari ũrĩtio kũmũrĩka ndeto ya ũheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ, mũthikabu Ben Kamau akiuga ĩno noyo njĩra ya kũhonokia mĩoyo na kũhe Akenya ũhoti wa gũkũria bũrũri wao. Mwĩrĩ othe tũkoretwo tũkĩona ũmũthĩ nĩ tuona andũ mena mathĩna ma diabetes nĩo marĩ aingĩ gũkũ, arĩa mena pressure, na nĩ tũramaka mũno tondũ mũrimũ wa pressure ũranyita nginya andũ anini. Koguo we wĩ mũciĩ ũrona rĩngĩ wĩ mũnini, thiĩ handũ thibitarĩ ũthiĩ ũrorwo, tondũ mũrimũ wa pressure na cukari thikũ ici nĩ iranjia at a very early age. Ũgakora mũndũ na mĩaka 22, 25, 30 nĩ magĩire nginya mathĩna ma pressure na cukari. Arigitani arĩa twaranĩirie nao maugĩte Akenya aingĩ makoretwo makirĩte na mathĩna, na aingĩ macokaga gũthiĩ thibitarĩ thutha wa kwĩhĩrwo nĩ mĩrimũ ya cukari na kũhaica gwa thakame, ĩkĩrĩkana nĩ ongererekete na gĩkĩro kĩnene makĩria. Na uma nĩ atĩ andũ arĩa othe marathiĩ magĩthondekagwo, wamũria gĩtũmi kĩa akorwo atathiĩte thibitarĩ, rĩngĩ arakwĩra arathiĩ SHA yake ndĩraruta wĩra, kana mathĩna ma ũrigiti, kana ndarĩ mbeca cia kũrigitwo. Rĩrĩa aigua gũkũ nĩ kuoka mandagĩtarĩ marathondeka na tũhũ, mũndũ ũcio rĩu akahota gũka na akahota kũrigitwo. Ũguo thirikari ingĩhota kũrorera Mũkenya maũndũ make makoniĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, and more so nĩ tuona kũrĩ na mathĩna maingĩ mũno, and especially mathĩna ma cancer. Thirikari ingĩhota kũhũthia ũrĩa andũ aya megũthondekwo na andũ arĩa mekũrigitwo, ĩcoke ĩconcide atumia na athuri arĩa maciarĩte ciana ina condition ya cerebral palsy na autism, tondũ twakora condition ĩyo nĩ it's a lifetime condition, no aciari acio marauga o matithaitagĩrwo kana magakorwo makĩrorwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.